andu nio indo na thutha wa gukorwo akomete thibitari kwa ihinda kirigitwo riu muini wa Kigoco Heze Ndung'u ni ahotete kuma thibitari na korwa kiheo rutha rwa kuinuka mucii. Kikuyu community ni twaririe ciegie ndwari ya Heze Ndung'u na tukiruta ihoya kuri a Kenya wendi mwega meyumirie kunyitirira baba uyu wa aini aingi a nyimbo cia Kigoco makiria aria mainaga nyimbo icio na tune ya Gĩgĩkũrinũ. Wiso Karagũ Mũraya hamwe na andu angi marigatu magikinya thibitari kuria Heze Ndung'u akomete na magikorwo makirora uria arathie na mbere. Na hau ni tuonire Karagũ Mũraya makiingira nenda cia ukinyaniria na magithie live kugeria gucanga mbeca cia kurugamirira mahuthuro ma Heze Ndung'u kuona ari na murimu wa cukari. Heze Ndung'u augite murimu uyu wa cukari umuthumburite gwa kahinda ka miaka 5 na niguo tumite akorwo agite uritu wake kana agicekeha muno. Na Karagũ Mũraya ni makorirwo magicanga hakuhi nuthu milioni iria ciakorirwo ikirikana ni iguteithiriria mahuthiro ma Heze Ndung'u kuona mundu akiri na murimu wa cukari ni endaga karia mirire iria ndagitari agukorwo akimwira arie nayo. Heze Ndung'u ni akorirwo akiumbura ati ni aremetwo gu perform nyimbo ciake muingi-ini kumana na kunyihiririka kana gukorwo akihinyiririo ni murimu uyu wa cukari, na nikio tukoretwo tutagukimona guku muingi-ini agi perform nyimbo ciake kana agithie na mbere na kuruta nyimbo ciake. Na maundu ni maronekana magithie na mbere wega na mutumia wake ni agikorwo akinyitanira na aria magukinyite thibitari gukorwo makiona kana makinyitirira Heze Ndung'u akiuma thibitari na ni magikorwo makigutha nyimbo ciake muno, makorwo makigoca na njira nene muno magikenerera kuona ati ugima wake wa mwiri ni urathie na mbere na gucokanirira na tugathie na mbere kwendera muini twendete muno wa nyimbo cia Kigoco, nyimbo twathikiriria tugiciguaga na wendo munene. Heze Ndung'u ugima mwega wa mwiri na thie na mbere na kuhona.